Hedagyoka magoro-ine maku Daregera nyarere-ine ciaku Nĩnjũĩ gwĩthainyororokaga Reke nyume haha ndĩna hinya Nyita guoko baba ũndũgamie Ndirĩra gĩthithi gĩaku Njarĩria kiugo kĩmwe Ngai ngoro ĩno yakwa ĩinamũke. Amen. Mwathani nĩ mũinamũri wa ngoro iria ciothe cinamĩte na kiugo gĩake kĩ hinya wa kũinamũra ona arĩa marĩ thĩ mũno. Nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũrakwĩra atĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũragerera, Ngai nĩoĩ ũrĩa ngĩka akũhatũre hau ũragerera. Njĩtagwo Pastor Allan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Kiumia gĩkĩ kana ndũmĩrĩri ĩno kana topic ĩno ya kunda tũmaĩ nĩgũkinyagira kuma gũkũ mwena wa Thika itũra rĩtagwo Ngoigwa kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Na nĩtũkwĩhoyaga ũhoro wa gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra, gũ-subscribe thĩinĩ wa account ĩno ya YouTube, gũ-share, gũ-comment na kũ-like. Macio mothe nĩ matũmagĩrĩria mũno ithuĩ aruti a wĩra ũyũ tũkamenyaga na nĩma nĩ kũrĩ ũndũ twĩraga andũ na nĩma nĩ kũrĩ ngoro ĩteithĩkaga na irathimagwo, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Bila kupoteza muda ama wakati, we have our mom, Pastor Milkah Njambi, ũrĩa ũkoretwo kiumia gĩkĩ agĩtwĩra kana agĩtũkinyĩria ndũmĩrĩri ya atĩ Ngai nĩ oĩ, na ndĩrenda kũmũhe mweke ũyũ atũgeithie acoke. Ũmũthĩ nĩguo tũratiriha topic ĩno ya Ngai nĩ oĩ. Na rĩu tũtiũĩ tũharĩrĩirie kĩ, no tũharĩrĩirie atĩa kana gũtiriha atĩa atĩ Ngai nĩ oĩ. Nĩ ngũtĩĩa na ngoce Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Amen. Ũtugi wa Ngai nĩguo tũmaga tũkinyũkie. Very true. Tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ nĩ ũtugi wahotithirie kũmenya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ũtugi nĩguo tũsustainĩte nginya ihinda rĩrĩ na ũtugi nĩguo watũmire tũhonokio. It is by grace. It is by grace. Saved and you are born again. Na ngakena nĩ tondũ wa ũhonokio wa Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria ũhoro wa kwĩra andũ atĩ Ngai nĩ oĩ. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ oĩ. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ mũteithia. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ mũhingũri wa mĩrango. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ mũtuthũri wa ithima. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ mũthengia wa nduma akarehe ũtheri. Na arĩ korwo mamenya Ngai nĩ mũgarũri wa maũndũ, nĩ mũgarũri wa riboti ciothe, arabatara o tũmwĩte. Rĩtwa rĩake rirogocwo. Tuoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremiah 33 and verse 3. Iyo nĩ verse tũĩ mũno na tuana mĩigua mũno na tuana mĩkuoti mũno kuma tene mĩaka mĩingĩ. No nokorwo harĩ mũndũ ũramĩigua rĩa mbere na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerwo ro mũthenya. Twaya gũkorwo twana mĩigua, twaya gũkorwo twana tungatĩrwo nĩyo mbere. No kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩorwo ro mũthenya. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, Jeremiah 33 and verse 1. While Jeremiah was still confined in the courtyard of the guard, the word of the Lord came to him a second time. Praise the name of the Lord. While he was still confined. Waya gũkorwo nawe we confined. We mũhingĩrĩrie nĩ maũndũ. We mũhingĩrĩrie nĩ mathirĩ. We mũhingĩrĩrie nĩ maruo. We mũhingĩrĩrie nĩ kũmenwo. Nĩ kũregwo na ũrarigwo kuma kũrĩ andũ ũkamere atĩa. Na ũrona o kũregwo. You have been rejected. Na warora ũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ gwĩtĩkĩra. Ona wĩra ũcio warora ũkona ona korwo ndathiĩ hoye wĩra ũcio rĩ ndingĩheo tondũ angĩkorwo ndĩ mũrege nĩ andũ aitũ rĩ andũ anja nĩo mekũndega. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jeremiah was confined. Praise the name of the Lord. Arĩ mũrigicĩrie, arĩ mũhingĩrĩrie. Onawe no korwo hau ũrĩ wĩ mũhingĩrĩrie. Nĩ maũndũ ũrarigwo ngauma haha atĩa. Mũthenya nĩ ũgakĩa ndĩkore ndĩ nja ya ũndũ ũyũ. Mũthenya nĩ ũgakĩa ndĩkore
ndikore ndire thiini wa undu uyu muthenya ni ugakia ndikore ndire araga guoko hoe mundu muthenya ni ugakia hote kwigurira nie nguo yakwa nduka muthenya ni ugakia hote kwihe gia kuria hote kuhe ciana ciakwa gia kuria muthenya ni ugakia nie ndikore ngeikara nyumba yakwa iteguthinika na kuremwo ni kuriha nyumba muthenya ni ugakia ndikore na kindu giakwa muthenya ni ugakia remashandarabozika ni kuri mundu ureyuria uguo Jeremiah the Bible says he was still confined but the word of the Lord came to him a second time. I have come to tell you the word of the Lord is coming to you today. Amen. Today in the name of Jesus Christ. Kiugo kia Ngai gioka kuri we gikimwira atia gikimwira atiriri this is what the Lord says he who made the earth the Lord who formed it and established it it is the Lord his name call to me. Call to me and I will answer you. Oh yes. And tell you great and unsearchable things you do not know. Ate takejete ni takegaire we undu-ini ucio we muhingiririe we ruo-ini we hatikaini we bara-ini we kunyararwo-ini takegaire. Let me tell you mundu ucio urenda guteithia kuraihu but the Bible says there is one who stick closer than a brother. Amen. Tamaka Ngai akirete acio muciaraneiru. Ngai akirete acio wonaga no mangiguteithia. Akirete muthuri ucio waku. Akirete andu acio anyu. Akirete wira ucio waku utete muno. He's closer than a brother. Amen. And he is our present help. Amen. No present help ni kugatia mutungatiri. Uteithio how uri ukoragwo ho hingo ciothe nduri hindi ukaga. He's our present help in times of trouble. Uguo ni kuga mundu no weterere aguteithie no umuhurira thimu akwire ndari hakuhi na kuona thi uguo kana akwire uguo urenda kwa ndagika no nie ndingihota. Very true. Mwana Yesu apewe sifa. Amen. Hey ndahoyagira my brother arutaga wira wa long distance truck drivers niguo meitaga long distance truck drivers na agikorwo riu ekuraihu aumagaga kundu gwitagwo Marawi no nginya turikanie Tanzania nigetha ahote gukinya na manga muhaka-ini wa Kenya. Hallelujah. Mwana wene rwara mwana wene nyitwo ni covid wiki kirori-ini ne mairu kuraihu na muci na wiki ngiriguru guthiaga atia gwakinya ha guthiaga atia mwathani ndingiuma hure ngari yakwa mwaki. Unfortunately kware nginya na kafio ya thaa 2 ona riria kinyire na manga na akigiginya na gioka Isinya we could not have gone there todo kware na kafio no ni ndathaithire Ngai ngithaitha Ngai na akindirikania I am a present help in times of trouble na kinjira ni ngoragwo hakuhi nawe gukira mundu uri orona na maitho maku ngoragwo hakuhi na mundu gukira uria we arona na maitho maku wahota gukorwo ukiona mundu uria na producer omwone haria na memita 3 guthie haria no tamaka Ngai hakuhi gukira haria uramwona uguo niguo Ngai akoragwo hakuhi na ithui na tamaka Ngai akionania akirehe hotani wake ina we umuthi ndatiga kugega nginya umuthi ndatiga kugega akinyire atia ahotire atia kuma kuu guothe ahotire atia guturikania kuu guothe murwaru wiki kirori-ini ni kuri Ngai matu-ini. Call unto me. Ngai araririkania Jeremia akamwira atiriri nie ni Ngai ndombire thi no na thio uturaga thio muturaga ri nie ni ndamiumbire na moko maya mako. Amen. Uguo gutire kindu itoi haria kiri gutire safi ya murango itari nakwira gutire itoi haria uri na gutire njira itoi nginya njira iria cie hitho-ini ona iria cie mutitu gatagati nie ndi Jehova Ngai ni ndiciui takingaire and I will show you unsearchable things you do not know. Ni kuri maundu Ngai oe no ithuĩ tutiui ni kuri maundu Ngai akoragwo oe no ithuĩ tutiui reke ngwire he karugano heaga andu ka mundu wagurire ngari Volvo as a Ford, it was a Ford akigura ngari na ebara oguo ngari igithie ikirehe thina in the middle of nowhere ngari ikiraga kururuma na ikihora na ikirugama
akirigwe gwikati akingangana na ngari akingangana na rugano rugaga ati ni thia ngeheanaga karugano ngauga Biblia yugaga na ni karugano gakauga atiriri mundu mwakihituka akimwira atiriri can I help you kimwira tiga ngari ino nini ndemiuhi ni ngianite nayo na ngari ino ni njikarite nayo ni njui mathina mayo don't even touch it akigiurana nayo mundu ucio akihituka agithii agicoka akimuria you still here akimura ngari ino ni rehire thina muno I have na ngereti kuhura thimu kuri andu makanika maria mangindeithia sijapata mundu ucio aumire agithii akihingura ngari yo bonnet akihutia handu ngari ikiruruma mwene ngari akimuria atiriri how have you done it what happened where have you touched akimwira no na Ford it is my name I am the manufacturer of this car I am the manufacturer Ford ngari ino etanitio nani twi hamwe no nducio urakugia the manufacturer oh my call the manufacturer call the manufacturer na nekio Ngai arera Jeremia thino nini ndamiupire I am the one who formed it Bwana Yesu asifiwe praise the name oh God gloria kwekatia I am the one who created the earth and formed it. Call unto me and I will answer you. I will show you great and unsearchable things. Great Biblia ngiyugaga mighty things. Ni kuri maundu angikuoni Ngai angikuoni ogege. Ni kuri undu Ngai angigwikira ogege. Origu ahota atia. Gwekeka atia. Ni kigi athie na mbere. He is the manufacturer. Amen. He is the manufacturer. Murimu ucio urakugia. Wahota gukorwo call the manufacturer. Call him. He will show you unsearchable things. Great and unsearchable things. Ngai niyo hari angihutia. Ngai niyo uri angika. Nigetha uture ringi. Nigetha urugame ringi. Nigetha akuhethurire mwihoko. Nigetha akwikire undu ungi mweru. Akugarurire riboti. Niyo uri angika. Na formula ya Ngai tiyo ya mundu wa. Amen. Amen. Ngai arogocwo muno. Ngai arokumio na Ngai aroneneha. Ngai ni oi uria angika. Niwe mwene we, niwe mwene thi, niwe mwene indo ciothe. Gutiri kindu na kimwe o atoi hari akiri. Itekira tugwitikia kiugo giki. Uthie nakio, umove nakio na witikio na nigigukurutira wira. Ngai ni oi kiria kiraguthenia. Ngai ni oi kiria kirakugiana na kihonia giaku. Pastor Milkah Njambi, may God bless you so much. Wikino no watuika wa kirathimo muno kuri ithuothe na Ngai arogwika wega na Ngai agutungate. Ni ihoya riakwa atikorwo watwarana na ithuĩ mweri uyu wothe nigetha tuthio na mbere na kurathimo na kugaya ona ni nduraga ona ndinogaga ni njuyo nawe ndukunoga na ndunginoga na Ngai arokuhe tugi mwega na muingi na wa kuigana mweri uyu wothe tutuike twathio uguo na Ngai ni egugwika wega rekai turikiririe hau na uyu niguo muthenya wa gutiriha topic ino ya God knows Ngai ni oi kiumia kiu kingi tweterere tuigue ningi naguo uria mwathani agatwira kana ndumiriri ria mwathani agakorwo atureheire na nitukurathimwo tukirikiriria ni turenda gukwihoya ihoya turaugire turikwihoyaga o hingo ciothe o muthenya nigetha tugaikara tugikuririkanagia ona korwo waremwo ni gwikaga uguo ro muthenya korwo no wikage guo riria riothe uraigua kiugo giaku ndatumai Ngai no akurathime muno turehoya guteithiririo niwe gwakira Ngai kigongona Ngai ni atuhete mugunda Ngai ni atuhete handu tungimwakira kigongona na kira twina bata nakio no ihiga riaku rimwe meri kana matatu kana rori imwe kuringana na uria Ngai akuhotithitie tondu tiganainie mahinya wahota 30 ni miega kuri ithuĩ nitukumiamukira na ngatho na tukuhoere kirathimo wahota rori 10 cia mahiga tuguciamukira na ngatho na kirathimo na Ngai ni egugwika wega uguo niguo turehoya na my producer ni agwikagirira details cie hau screen-ini hena paybill number 247247 account number ni Pastor Njambi umiririkanaga muno 9 account number ni 911 325 911 325 good igukurehera ritwa ria New Life Impartation Church na ithuĩ ni turakorwo na information iyo ria wothe watu support na wothe watu ikiriria tukage na ihinda ria kumuhoera kirathimo tukauga marathimo amen ona aria makoretwo magiikia kuma riria twanjirie kwaria uhoro wa project yes. kuri andu matu supportete muno na Ngai amurathime muno very true tamaka
he karwimbo toina twi Sunday school tukoga o muthenya twakaga okahiga hekaru iria itonekaga no ino ni yonekaga ni uri urotaga new life ukauga ni ndarutire higa na ni uri ririkanagia Ngai ukaririkana Ngai tarika mahiga maria ndakire namo kanitha wa new life mwathani agakuhonokia na agagwikira wega uguo ndukanoge kurutira Ngai wega na ni egukurathima. Thank you so much. Ni ngwenda utuhoere tondu muthenya niguo muthenya wa kurikiriria topic ino utuhoere kirathimo turikie. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwega na mutugi thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo nitukwenda gukwenyihiria na gugutia muno tondu we wiki no we Ngai iguru na thi kuyuire riri waku na gutire kuoneka ungi tawe uteithio witu niwe riuriro ritu niwe mwihoko witu niwe tutire no ungi tungicunthiriria tutire no ungi twetereire tuteithie we no we Ngai ni undu ucio mwathani ni waturirikania ati ni uwi Jehova ni uwi kiria tubataire ona tutari turagwitia ni uwi kiria tubataire ona tutari turahoya ni ukoragwo ukithuthuria ngoro citu no ugacimenya nginya urikiru wacio ni undu ucio twenyihia hari we Ngai tugigwita baba uko tuteithie turathimire mwiroreri uyu itikira kumwika wega itikira kumukinyiria tha ciaku itikira kumukinyiria utugi waku Ngai itikira amenye ati ni mani uteithagia itikira amenye Ngai ati ni mandutiganagĩria andu aku ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Thank you ni tondu wa tabarĩra ĩno yaku ndatumai. Thank you ni utugi waku hari utukinyithitie mwathani turauga we Ebeneza Jehova mĩaka ĩrĩa turutĩte wĩra ũyũ Ngai niwe utuhotithĩtie Jehova Ngai tuteithie tutikanakue ngoro mwathani thina mbere na gutu equip thina mbere na gutu providera nigetha mwathani Ngai wa matu-inĩ mundu wothe ukundaga kuma tabarĩra ĩno Ngai ndakananyote Jehova ni twetiganĩria hari we Ngai reke utugi waku tuigane rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai ithe rĩa mwana ona rĩa roho mutheru. Amen. Amen. God bless you. Tuonane muthenya ucio ungi. Thank you.